Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩramũrĩka rũgano rwa mwanya rwa mũtumia ũyũ Stella Njoki ũrĩa wĩ njera ya atumia ya Lang'ata. Njohetwo kĩoho kĩa maisha no ndohetwo death sentence nĩ gũpandonwo ndapandonio nĩ laici 2016 rĩu ndĩratũmĩkĩra life. Ũtiganu wa death nĩ atĩ tene rĩrĩa katiba ĩtarĩ njenjie andũ nĩ manyongagwo, rĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩfungo gĩa kũragwo nĩyo death sentence. Na life nĩ kĩfungo gĩkorwo tofauti tondũ mũndũ ohetwo life nĩ amixagwo na fungo arĩa angĩ ndaigagwo kando ta mũndũ wa death sentence. Iyo ndio tofauti. Ũndũ ũcio wa kuohwo maisha nĩ ũndũ ũheaga mũndũ stress ta niĩ tondũ ndĩ mũtumia, ndarĩ na ciana, ndarĩ na mũciĩ na ndarĩ na maũndũ makwa. Ndaririkana ndirĩ na thikũ ya kũinũka ndikoragwo njiganĩire ona hanini. Ona ohetwo kĩoho kĩa maisha njera arĩ na mwĩhoko mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ akohorwo. Nĩ ũyonagia ngoro yaku bado ndũiganĩire no tondũ wa watho na nĩ wekorire ũkera Ngai agũteithie akũhe neema ya gũtobora kĩfungo. Nĩ tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ndanona andũ mohetwo maisha na makainũka, gũtirĩ mũndũ wanakũrĩra njera kana akaga kũinũka ona ohetwo maisha. Aranjĩra atĩ ndaikarire agĩciria kwĩna mũthenya ona ũmwe akaingĩra njera. Ona ndiarĩ njũĩ kana atumia nĩ manyitagwo tondũ ndanyitwo ndĩ wa mbere nĩ ndarĩrire mũno ndecirie nĩ niĩ wa mbere thĩinĩ wa thĩ. So nĩ ndakorirwo ndĩna thĩna mũingĩ mũno wa gwĩtĩkĩra ta mũtumia na nĩ ndonaga gĩconoko kĩingĩ. Aingĩra njera hau noho famĩlĩ yake na maũndũ make maingĩrĩire magerio-inĩ. Ndarĩ na mũtumia wa ciana igĩrĩ cia airĩtu na mũthuri wakwa na nĩ ndarĩ mũtumia werutagĩra wĩra wake na moko make, warĩ na shughuli ciake, ehotaga kwĩrũgamĩrĩra ona mũthuri atarĩ ho, ngakorwo nĩ ndĩrarũgamĩrĩra mũciĩ na ngahota kũrũgamĩrĩra ciana ciakwa ngaka bũrũri. Ndakoragwo mũndũ wa makurubu matumia, ndakoragwo committee member wa thukuru ĩrĩa ndathomithagĩria tondũ ona ngĩũka gũkũ ndarĩ committee member wa cukuru ya Thũiya Primary School. Mũthuri na ciana meraiya no mũthuri nĩ akinyire handũ akĩhikania rĩrĩa onire kĩoho-inĩ kĩa maisha. Rĩu thikĩrĩria kĩrĩa kĩarehire mũtumia ũyũ njera. Kwao mũciĩ kũragirwo mũndũ wa marutagĩra wĩra. Mũndũ ũrĩa ũkoretwo ngorwo ndĩ gũkũ njera mũtigairĩ nĩ akomborithĩtio macani nĩ my brother na nĩ akomborithĩtio kwa kĩbindi kĩa mĩaka 5 ũguo, na rĩrĩa akomborithĩtio arĩkagia 09. Kĩmanjani nĩ gũkomboragithio stems kwa kĩbindi kĩigana ũna kĩa mĩaka, angĩkorwo nĩ mĩeri mũgatara na mbeca na kũringana na stems iria ũkomborete. Koguo nĩ akomborithĩtio kwa mĩaka 10 ũguo na nĩ arĩkĩtie. Na arĩkia ndendaga kuma kũndũ kũu, koguo nĩ okire rũcinĩ mena mũtumia wake na makĩambĩrĩria gũtua macani. Ũndũ ũrĩa watũmire my brother athiĩ amorie, na rĩrĩa amoririe nĩkĩ gĩtũma maendelee na macani nĩho haro yambĩrĩirie. Rĩrĩa mambĩrĩrie kũrũa nĩ ndaugire mbu ta kawaida tondũ ndona ũndũ ũcio rĩngĩ kana haro, ndaugire mbu na andũ magĩũka na my brother rĩu rĩrĩa mambĩrĩirie haro akĩhũrwo tondũ kuma ona igoti-inĩ ndagĩtarĩ augire akuire nĩ inbreeding. Koguo kũhũrwo kũrĩa ahũrirwo nĩ aurire na thĩiniĩ na agĩkua. Ĩtĩkia kana ũrege mohirwo andũ ana mũciĩ wao na othe maratungata kĩoho kĩa maisha nĩ kũraga. Thutha ũcio tũkĩrwo nĩ tũretwo na thimũ kwa borithi na tũgĩthiĩ ithuothe andũ ana, family ya first born nginya fourth niĩ tũrĩ andũ ana na tũgĩthiĩ post na twacemania na sub chief atwĩrire tũthiĩ post tũmweterere, ũndũ ũrĩa tũtacokire gũcoka rĩngĩ. Twakinya station no kũruti twarutire iratũ tukĩrwo tũingĩre
no horo gikinya hau ugu ni gitwekorire njera. Brothers akwa eri umwe ni arekirio tutambiririe cira akirekio 97A Mathare Hospital na ugituika ndangihota gutwarithia cira na mbere tondu ndaciaritwe sawa. Gugituika ti kurwara ni guciara guo ndagitari ri augire uguo igoti rikimurekereria tugithitangwa turi atatu brothers igiri na ni wa gatatu. Riu no kwirira na kuhera muno nitwahitirie na twanyitwo. Brother ya mukui ni okire 2010 tondu twanyitirwo 09 ndiri madi Embu na agituhoya musamaha na tukimwira ni twamurekera na nginya umuthi uyu family yao ni koretwe ihoete musamaha na irio tukimahoya musamaha na tukoretwe twi sawa nao tondu na kwi brothers a mukui mathiaga kuona my brother Embu monire mahitia mao ta family na irio tukiona mahitia maitu tukihomba na musamaha. Ngero iyo ni atumire athome githomo kinene. Ti wega kunyita seria mukononi mundu akuhitiria munyite mwitire thigari na nigetha thirikari indiru nake kiwatho tondu we ndungihota. No ithuĩ ta andu athi ni ndirethomithia ati kurakara acira ni hasara. Ni tondu warakara weka undu na ihenya utambite gwiciria wathi athara ya miaka ira njikarite njera, wathi athara ya maundu mangi maku freedom na ina goro muno ugakorwo ni watunywo privilege yaku ya muturire ni tondu wa gukorwo ni wahuthira watho kinyume no ria kwagirire. Guku njera ni akinyukitie ikinya rinene ria kwigacirithia. Njera ngoretwo ngituma nguo ni ndumite nguo grade 1 njikite grade 1 2 and 3 ngarikia riu thaa ici ndiratuma furana machine cia furana niyo kosi ndireka thaa ici ni ngoretwo ngithoma theology ya TE ni ngoretwo ngithondeka thabuni ni thomete na Road Kenya ni thomete computer ni thomete counseling ni ndirutite maundu maingi mangindeithia. Ari na ndumiriri ya mwanya kuri ari othe mahutanirie na cira ucio. Ni ndirengi mwendithiria my brother Peter na Stephen muri kou Embu main prison ati mwiyumiririe ni tondu mai meguitika matioyagwo ringi. Ni ati ni twahitirie tutingiuga tutiahitiirie andu ona bururi ona thirikari na ni tuhoete musamaha tukahoya kwi Ngai tukahoya kwi family tukahoya kwi thirikari tukamera ithuĩ ni twahitiirie na family ya mutigaire ya mucoki twamahoya musamaha ndamahoya musamaha iguru ria family itu iria yamuhitiirie nake muthuri wakwa ekuri ari Kirinyaga ngimwendithĩria wega ni tondu nioire ikinya na hamwe na ciana ciakwa Brenda na Catherine kuria mari ngimera ati ni ndimendete ndi nyina wao ni ati ngamera Ngai muthenya umwe ni ari tucemanithia njoke mucii na twendere na maica ni ndimwendete muno muno muno. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ.